mwana ni agojo maitu itu mwana ni agojo muno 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 gaiti andu aya ega atungateri na ageni aria mokite guku inyuothe muriega amwe na andu a family inyuothe muriega ega muno ye no ngatho ngucokia yoguo mutaire mahinda manyu mudanya wa umuthi indarere maundu ni maingi mundu ni atigire maundu maingi noka nigetha tukenere igongona riri tutikaria mugate nungu mwana ndiciarire I'm going to go to the hospital.